Gũthiĩ rĩu njĩtagwo Dan Wainaina. Dan nĩ Wainaina. Auntie Hannah nĩkĩ? Tata Hannah aya arauga atĩrĩrĩ, bora nyamũ ĩno yandĩkĩtwo ti bora uhai. Due with due with all due respect. Tata Hannah ndakĩrĩ haha, how are you? Niko salama. Ehe. Eh. I've had a very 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 deep audio eh? Okay. This one. Yeah. Bamĩrĩ iria endwa ao marakuire kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũbinga mathogora ma igũrũ taũni-inĩ ya Kiambu rĩu matigĩtwo magĩkinyĩra ihoto cia endwa ao. Aragũthire mwana wakwa aroraga nĩkĩ? Kaĩ atarĩ tha? Atarĩ mũciari? Mũciĩ kwa Martin Regei na Davis Wanjala no kĩrĩro gĩa kũrwo nĩ ciana iria irathire ũgeni ũtacokwo, aciari makĩrarakwo nĩ ruo rwa gũciara ũciari ũrĩa waitĩrĩrwo thĩ na njirũngi. Aramũgũtha nginya arakua. Niĩ nĩngwenda kuona kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ nĩ mwana mũnini mũno ena mĩaka 33 na arakuire oro ũguo na ti kũiya araiyire. Nyina wa Martin, Salome Gathambi, akiuga mũriũ aarĩ gĩkundi-inĩ kĩa anake hakuhĩ na mũciĩ rĩrĩa matitimũrirwo nĩ borithi na thutha wao gwĩthara akĩrathwo arĩ kĩhingo-inĩ gĩa kanitha. Ndĩrambĩrĩirie kũthiĩ kĩoro tondũ nĩ ndĩramakire o rĩmwe. Mũtumia wa mwanake wakwa tũrathiĩ nake thibitarĩ. Koguo nĩ tũiguĩte twĩ na ruo rũnene biũ twatara mĩaka ĩrĩa twĩ nayo atĩ ciana icio nĩo tũcũthĩrĩirie matũnyitĩrĩre magacoka magatuĩka nĩ andũ a kũninwo thĩinĩ wa bũrũri tũkarigwo bũrũri ũyũ rĩ ona ũrĩgĩathagwo nĩa angĩkorwo nginya ciana iria twĩ nacio itirarekwo nginya igĩe atumia makoragwo mbere ya gũkorwo mathondekete mĩciĩ yao tũkamona kũmaciara na ũguo nĩguo tũroria. Arenda kũmenya kĩrĩa thirikari ĩreka rĩrĩa ciana ciao iroragwo ta mĩitũ ĩrĩ bũrũri-inĩ wao, akĩũria President Ruto kũgitĩra Akenya, naruo rũhonge rwa IPOA rũkĩũrio rwĩke ũthuthuria gũikia ngono atabania a gĩkuũ kĩu. Ngai, bũrũri ũyũ ko ũgũikara atĩa? Ciana ciothe-rĩ, nĩ igũkua igũkua? Wũi Ngai ndũke ũgitĩre bũrũri wa Kenya tondũ ciana iria ikuĩte nĩ nyingĩ. No niĩ mũno mũno ngwenda kĩhoto kĩa mwana wakwa. Nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno mũno, ona ndageria kũkoma ndirona toro. Nayo famĩlĩ ya Davis Wanjala nĩ yũrĩtie thirikari kũmateithĩrĩria kũhurũkia mwana wao na njĩra ya gĩtĩo magĩcakaya mwana wao ũrĩa ũracokaga na mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa aracemanirie na gĩkuũ akiumĩra wĩra-inĩ. Alipigwa risasi na yeye hakuwa mwandamanaji, risasi ilimupata tu ghafla bila yeye kujua, na tunataka shirika yoyote ambao inaweza ikatusaidia ijitokeze ili tuweze kupata haki, itusaidie kushughulika, kwa sababu sisi hatujui pahali tutaanzia kama familia. Ihoya rĩao nĩ arĩa maramaninĩire ciana ciao marũgamio mbaũ-inĩ na gũkuithio mũtharaba wao makiuga mũthukĩrwo Njũgũma ndarĩ hĩndĩ atacokaga kũmatha kĩhoto gĩake. Hii familia ni ndogo sana ambapo baba ya Tifas aliaka na mama yake aliaka, so hakuna usaidizi wowote isipokuwa tu wasamaria wema wasimame na sisi ili tuweze kupata haki na tupate pia kupumzisha huyu mtoto wetu. Maũndũ marĩa mothe Martin Rĩgei aranjĩkaga rĩ, ndĩkagwo nũ? Nũ ũrĩnjĩkaga maũndũ macio? Niĩ ngwenda tu o kĩhoto, na ndĩraiga rĩngĩ na rĩngĩ kwenda kĩhoto kĩa Martin Rĩgei. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Rĩu rĩ, mũtumia akagĩa nda, na kuoha nda nĩ gũkua kana kũ survive. Life and death. Life or death. Is life or death. Yes. Ĩĩ, kũgĩa nda atĩ oh, tũcũgie kana bouncing baby boy girl. Eh, kũmũcũgia inyuĩ gũgũkua is a matter of life or death. Nĩ ũciare mũ survive mũrĩ inyuĩ erĩ. Yes. Ngai ateithie mwana eika nyina eika you know. I know you know this. Ndaigua he mũndũ wĩna mũtwe mwega ũngĩũkĩra ere mũtumia ũcio amũhe kura kana angĩmwĩra atĩ, I mean, how can you do this? Rĩu tiga stray bullet. Why would you shoot to kill? Very sad. Mbaya. Ta rĩu gũkũ rĩ, gũkũ gũkũ rĩ, he mũirĩtu o gũkũ ũratuĩkĩte nĩ ohwo nĩ Vietnam. Nĩ ndawa, ti kuohwo, kũu nĩ watho wa kũng'ea. Yes. All of us na nĩ andũ arĩa, I will say all of us, kana andũ arĩa me ngoro ya ũmũndũ, tondũ gũkĩrĩ mangiuga ng'eo rĩ arakua ndawa cia kũrebia nĩkĩ rĩ, 99.9% ya Kenyans. were really crying to the government meke kaũndũ. Mũirĩtu ũcio ndakang'eo oke ohwo gũkũ, tondũ gũkũ kuohanagwo kaimana. Rĩu rĩ, ngaiguĩre atumia tha. Andũ nĩ Ndirĩ na thĩna na thuri, ndaiga nĩ tondũ mũtumia ũgĩte kana tani Ngai nĩ andeithĩtie, ona we ũtagĩte Ngai nĩ agũkũhe, nĩ matter of life or death. Yes. Rĩu ona atumia acio nĩ maroragirwo. Kĩgondu agĩtwĩra atĩ marũrũ itikũgega rĩ, kumbe nĩ andũ mahũragwo rithathi kũu. Atumia arĩkũ aya mararĩra? Kũndũ gwĩtagwo marũrũ-inĩ, njiguĩte nĩ kworagirwo mũtumia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. O nĩ ndatũmĩirwo video nĩ Kĩgondu wa Omans Events. Kũu kwarũrĩte mũno na Ũyũ woragwo mũtumia arĩ mũrũrũngano-inĩ? Ndarĩ mũrũrũngano-inĩ, gũtuĩkaga nĩ strays irahũrwo igũrũ. Na iria ciana hutie nginya ciana na gũkũ iciri. Akĩng'aũrwo kuma balcony-inĩ, something of the sort. Gwake nyũmba. But it's unconfirmed. Na andũ arĩa No, the marakuire video is there. Andũ arĩa marakuire nĩ andũ ta 12 ũguo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo ya Monday. Koguo nĩ kuga Na every he, time na he thuri ikwĩĩkĩra mũgithi ũmũthĩ kana ndege iharũrũke kũrĩa ithiĩ. Actually, rĩu waigua mĩrũrũngano bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũkamenya nĩ gũgũkuo hwainĩ. Gũtirĩ ũndũ. Gũtirĩ ũkuaga kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na tondũ Ngai nĩ akoragwo oĩ tũgathirĩra kũrĩ, but it's very unfair. People are dying every day nĩ ũndũ wa waigua nĩ mĩrũrũngano, nĩ ikuũ, ikuũ, Ona ikuũ. Embu kũragĩkuire andũ nĩ kũrũrũngana gũthiĩ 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 nĩ kũrũrũngana gũthiĩ kuga gũtirĩ na dawa or something. Andũ makĩhũrwo rithathi kũu. I remember that. Niĩ ona hau hothe tiho ndĩ, ndirĩ kũu guothe. Ndĩroria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtumia ũguo nĩguo njiguĩte ruo nĩ mwana ũcio rĩ, niĩ he mũndũ ũngĩũkĩra njĩre niĩ ngokĩra tene? Niĩ kwanja ndĩ mũthoni, tondũ rĩu mũndũ nĩ about my, I also have a vote and I'm a Kenyan. Niĩ mũndũ wĩkĩte ũguo akoraga mwana na twarĩ hakuhĩ gũkuĩra haha tũkĩgĩa nginya Adrian ũcio, ũcoke ũnjĩre nĩ ũngĩnjiguithia atĩa nĩ ũndũ wa kaũndũ rĩu ta kau? Nĩ haritũ. Ndĩraiguire mũtumia ũrĩa Ona kaba maũndũ mangĩ mothe, ĩka ũrĩa othe ũngĩka, no ũngĩũraga atĩa mwana? Mwana ĩ, ndirakiuga athuri makĩũragwo kana atumia kana acũcũ akũrũ ĩ, but a child. He mwana wahũrirwo rithathi e kwao nyũmba, aikarĩte nyũmba, rithathi yaumire igũrũ ĩgĩũka ĩkĩmũkora. O mũrũrũngano ũyũ? Aca, ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Wa Yaya yarĩ Kiambu. Ĩĩ, kwarĩ o Kiambu. Na bamĩrĩ ĩyo ndĩramĩthikĩrĩirie mũthenya ũngĩ, makĩrwo merirwo matigathinge irima rĩu, matikarĩhutie, ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere Nginya till rĩu. today. Ũthuthuria rĩu kĩ? Ũrĩa rithathi yaingĩrire. Ũrĩa rithathi yaingĩrire na ũrĩa No, wait a aracokire. minute, ta njokerera like a 2 year old, nĩ ndĩrenda kũnyita kahora. Aha, aha. Mwana aikarĩte nyũmba. Last year mũrũrũngano. Ĩĩ, wa last year. Aikarĩte nyũmba, kwĩna nyanake irarũrũngana na kũu barabara, rithathi ĩkĩhũrwo igũrũ ĩkĩingĩra mabati-inĩ ĩgĩkora mwana na agĩkua na agathikwo. After that, ũthuthuria ũgakĩanjĩrĩria, ũgatuĩka ĩhĩ irima rĩrĩ rĩ rĩtikekwo atĩa, rĩtikathingwo kana rĩkwo ũndũ o wothe, ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Mataragĩria Wambui wa Icũgũ nĩ athiĩte kũmona, makauga ũrĩa nginya irima rĩu rĩmaheaga trauma nĩ ũndũ wa kũmaririkania ũhoro wa mwana Arakĩenda ũcio. Onao makue. Na no mauragĩrwo harĩa irima rĩu rĩekirwo, atĩ meragwo ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. That has never happened till Matiagĩire na closure. Waikarakara ningĩ nĩ kũrarũrũnganwo nĩ maguta, andũ nĩ mahũrwo rithathi Busia, Marũrũi, Kiambu. Every time twaigua mĩrũrũngano haha, no mũhaka tũrĩanĩrĩra andũ maigana ũna nĩ makuire. Nĩkĩ? Why? Ona rĩrĩa gũtararĩ mũrũrũngano, ona githĩ andũ matirathiĩte kũhurũkia raũ kũrĩa Kasarani, matioragirwo? Kũu Rĩu rĩ, gwakinyire ha maabitha a borithi mahũthagĩre live bullets. Excessive use, excessive tagwo excessive Force. Force, use of excessive force. Na matirahota gũthima magũrũ, ndaiguĩte ta merĩtwo mathirathe magũrũ. Niĩ ndauga hakwa atĩrĩrĩ, niĩ ta njĩra tambi rĩu kũni convince ũrĩa ũngĩnjĩra niĩ ngokĩra It's very tene. Difficult. Niĩ ndĩ mũtumia, tondũ gũtirĩ mwana na rĩana, gũtirĩ wa kĩrumba na wa dan na wa ũ, gũtirĩ mwana o mwana na wothe rĩana, yes. ũbatiĩ gwĩkwo ũguo. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ta njĩra nĩkĩ. Haifai. Onakorwo nĩ mamenya nĩ magũgĩikũrũkia na ciringi 10 rĩ, magĩrire borithi icio twabanga nĩ tũgũikũrũkia na ciringi 2. Why you, why use that force? Excessive force. Ũguo gũikaire. Rĩu arĩa matũraga me traumatized. Matũraga mahana ũguo. Like killing their child was not enough, we need to push you. To trauma, to depression, irũ rĩu mwĩyũrage acio no mehũre nginya kamba. Ngai amaiguĩre tha mũno. Wona irima rĩrĩ ũkarora. Thingai, thingai Imagine. irima rĩu angĩkorwo nĩ mũranjigua, please rĩ thingai, tondũ Ngai nowe wa haki. Gũtirĩ haki The mũkaheo. just God. Yeah. Na ndĩramakire mũno kuona nginya kũrarĩ na mũrũrũngano wa mũtumia ũracinĩtwo, na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩkwo ũguo. Ndarigwo angĩkorwo ndĩronire atungatĩri makĩrũrũngana rĩ, rĩu nĩ thirikari ĩrarũrũngana. Ũrĩ wona thirikari ĩkĩrũrũngana? You know, is uncalled for, tondũ rĩrĩ anake acio kwendaga gũtũhe ndeto ciao haha kũmambararia andũ matarĩ wothi kwambarario rĩ, tiyo thirikari rĩu ũngĩkĩandamana atĩa? Ĩĩ, by the way, me mwena ũcio. Nĩ ta rĩu tũanji kwandamana, maandamano, maandamano, Naivasha ndĩraiguĩka na wĩ gũkũ thĩinĩ. Stupid. Handũ Very silly. handũ hatũhũrĩre bar Masai athondeke tũkandamane. Maandamano, maandamano, Naivasha gũtiraiguĩka, maandamano. Maandamano, maandamano, tokeni yakwa nĩ yathira na wĩ kũu nyũmba. Handũ hogũre tokeni. Nũ ĩgũkua andũ ta thuruarĩ thiru? Aru marandamana na nĩo me thĩinĩ wa Andũ aya thirikari. hurumbarũ ĩno thiru marakua andũ ta thirarĩ thiru. Kenya mbehũrĩre andũ akwa karwĩmbo ke haha. Tatũhe ga kũhorohia maroho, ga kũguna maroho. Niĩ ndĩrerete ta maandamano mathiĩ atungatĩri atĩ rĩu nĩ mathirĩra hau. Ndĩracokire kuona thirikari onayo ĩbara ĩna hurumbarũ. Rĩu nayo ĩrenda ĩteithio nũ? Na bendera. Yo yagoma ĩrenda ĩteithio nũ? Ĩteithio nĩ ngĩa mũthĩni wa Ngai aumĩre rĩu amĩteithie mone onao haki. God is not unjust. God is very just, na tondũ Ngai, Ngai, Ngai Nĩ aroka kũrĩhĩria. Reke reke tũigũrũkana rwĩno message ĩrĩa tũngĩenda. Tũkwenda mũrũi mbara. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩo ndehaga mateta na mabata makwa Na hau nĩ tũkũitũrũra itũrũraga rĩu tũitũrũre hau. Reke tũitũrũre. Ndenda gũkwĩra we ũraigua ũguo mũtumia ũcio ndaigua nyina wa kana kau, rĩu itũrũra harĩ Ngai. Ndũrĩ haki ũngĩona na mũndũ na we wothe wanacũna thakame ya mũndũ wa thĩ, mũndũ wa Ngai we mũtirĩ hĩndĩ mũrĩkomaga na mũkona tora, mũtirĩonaga toro. Nyũmba icio irĩrurumaga mũrĩiguaga ihũni hu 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 hu, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ watho wa kwaga kũraga. Mũtinyite andũ acio mamatware njera matũre kũu. Why are you killing? Kana gũkũ nĩ kũrĩ watho wa kũraga ito ici, ona ito iria, by the way, ndaigua cianyitĩtwo na gũkũ Citiũragagwo. itoi terrorist. Terrorist icio njiguaga Naguo ciohagwo. Ciheagwo irio nĩ Wanjikũ tondũ nĩwe ũgĩtocagwo ũguo akamumunywo akahihwo ũguo, kĩndũ gĩgwĩtwo, what is it called? Magoti. Magoti. Itirĩ na itunguhĩte gũkĩra Waititũ. Matihũragwo rithathi. Terrorist. Matihũragwo. Na nĩ kũraga moragĩte. Mwana ũcio woragwo nĩkĩ? Nũ akũragĩte? Nĩguo ndĩroria, kana itũ icio citiũraganĩte haha day suits? Nĩ cia day suits ikoragwo gũkũ. Dusit, Acio nginya ciana icio ũraria ũhoro cikoragwo ci unarmed. Dusit, actually. That one ĩyo Chiromo harĩa mũkawa ũrĩa acio moragĩte magaikia nduthũki, no ngima tũramahe haha ithuĩ kwanja tũramirwo tũkamahe irio haha tondũ gũkũ nĩ kũrĩ watho ũcio. Rĩu mwana worũrwo ũguo aige cuarĩ ndarahota gũkinya ambassador, maguta mena goro rĩ, wamũhũra rithathi wake. It's very Anyway, sad. ona mwenda gũgĩtũnina ithuothe rĩ, nĩ inyuĩ mwena rũhiũ. Whatever you do with it is fine, it's alright. What to do rĩu ithuĩ maũndũ macio mothe reke tũtigĩre Ngai tondũ Ngai nĩwe kĩhoti wa mothe. Ngai nĩwe kĩhoto. Gũtirĩ thome atoĩ. Na Ngai makĩria tũhotere, atũkũmĩre thĩna. He apostle ndĩrathikagĩrĩria wĩtagwo Apostle Selman, araugire poverty is for the devil. Yes, gũtirĩ kũndũ Ngai angĩũkĩra oige ndĩrenda we ũthĩne ũrĩe thuya na ũtherũkie mahiga. Aca, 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 aca. Ngai tũkũrĩre thĩna, tũkũrĩre ngoma. Poverty is for the devil. Na no ũnyararwo mũno na ũharaganio na ũhinyĩrĩrio mũno, no ũnyararwo makĩria, no ũtuĩrwo mata na makererwo na matahĩko na ũtahĩkĩrwo nĩ thĩna. Poverty is for the devil. Yes. Thĩna rĩ nĩguo ũtũmaga wone magĩtinda magĩcokana kũrĩa tũrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna nĩ ũkũhota gũtinda ũgĩatha mũndũ ũrĩa ũrenda. Ti ũhoro. Cream. That is my song, thanks. Say hi to Mzee Swaki and tell him I treasure him big time. Ũcio nĩ Mary wa Werũ haha Central Police. Wĩre andũ acio anyu Mary tondũ nĩ tũmwendete. Yes. Matikie kũhũthĩra hinya mũingĩ. Rĩu Mary tondũ nĩ ũrĩ kairĩtu gathaka mũno. Mary kairĩtu gathaka mũno. Yes. Gathomagĩra Strathmore University. Ta njĩra gekĩtwo ũru. Korwo nĩ ũhũĩtwo Mary witũ. Ta Ũngĩigua mwĩcirie kau atĩa? gaku. Ĩĩ. No tũraga gũkũ Mathare ũteng'eranagia na mĩkora. Imagine. Ĩĩ ũgĩgethera. Mary mwĩyaragĩrie hau na mũgĩtũthikagĩrĩrio na inyuĩ na wĩre nginya ya mathenge. Na mũnene na cege. Mwĩnao Kĩnyĩre. hau. Nĩ twethamba. Ĩĩ ndĩthambire. Mary nĩ mũkĩiguire nĩ ndĩroimagara. Mary Mary wa Werũ. Mary rĩ. Mũrataguo nĩ aromboka ũmũthĩ. Ngekũhe kamũcene ka Mary arakorwo ndikũgweta mũno arahũrĩire ĩ akanjũria ũhoro wa mũndũ fulani atĩ aikaraga area irĩkũ namba ndĩrarũgĩra no korwo marenda kũmũnyita atĩ anyuaga kũ ndĩramwĩra ta reke njoere Gachagua aranjĩta ũ ui gu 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 aigua atĩrĩrĩ no akorwo meciria nĩ no njũria ndeto ta icio ndĩmwĩre na rĩu ndĩracambara hiũka atĩrĩrĩ hakiri ciakwa irahiũka very fast nĩ ndĩramuonete maandamano agĩita ibũyũ ndamenya ũcio nĩ kũrogotwo arenda kũrogotwo. Ndamwĩra, Mary typing. Aigua, nona ciugo iria aranjĩta atĩ haya sasa mam kaima ũmũthĩ mwatũmbamba ĩ. Oh. Oi, ũcio oi eko ndĩramwĩra ndĩrarenga ndĩrahũrĩra Bena manager wake ndĩramwĩra ambia mzae aponyoke. Aache simu atoke, wanataka kumuvuruta. Tarora ma kai no rumane ciugo ta ici tũtũmĩre screenshot ĩno. Wa, wa. IG kanja nĩ ndingĩtĩkĩra. Mary wa Werũ. No nĩ mũndũ mwega. Mũtumia Ararutaga mwega. wĩra wake no wĩra wake ti mũtigagĩkĩre hinya ũcio mũingĩ. Ĩĩ. O kanini tu. No nĩ makĩkaga, they restore order. Yes, the insanity. Yes. Ĩĩ. Mĩrĩ tamba ingĩra online one ũrĩa ũrotĩ gatumia karogi atĩ mĩrĩ witũ rĩ bunda orayamba ũnyue ciugo oya rũ mũcinga wĩcirie atĩ nĩ ũkũratha maragwĩta gatumia karogi atĩ by the way anyuaga kũ ndamwĩra tareke njoere wa mũnyoro ngai nĩkĩ wa mũnyoro nake ahũrĩire ũũ ndĩrahũra rĩu kũrĩa nĩ anjĩ bena ame ame anavurutwa. Atoke siaka. Siaka siaka siaka. Atoke siaka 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 ndagũcambia niĩ ndũngũnyita ũmũthĩ nĩ ngumĩra kana rũciũ. Niĩ Mary ngwendete. Ndamũria atĩrĩrĩ koguo we no ũhũrwo nĩ mũndũ ũnjũri harĩa ndĩ njoywo ĩ ĩ you know mũndũ ekaga ũrĩa angĩenda onake ekwo ĩ we no ndĩroragia Mary no we no ũrio we nĩ ndũkoragwo wĩ gũkũ wĩ ga special ũkĩruga rĩ Stacy akĩruga akĩũria atĩrĩrĩ ĩ topu akwĩrire kũ nĩ e saruni. Ona ndiroria nĩkĩ aretherwo. Athiaga caruni kũ? Nĩ gwa kandenge ndiramenya gũkũ arathondekagĩrwo ndwara. Atĩ Mary ũrerwo atĩ ũhiana guoko ũtukũ ĩrĩa twaranĩtwo nake Finya akorwo harĩa Central akĩruta wĩra mwega mũtigakĩhinye mũno ĩ mũthee wake nĩ mũndũ wakwa mũno tagwo mzee Swaki baba wao kũrĩa ndĩi ageithĩke baba witũ no atũciarĩire kairĩtu kega no nĩ karenda gũtua niĩ ndĩ ga special atĩ eha mangwendete ma ũmũthĩ ma mwatũthekia ma. Cũyuma Na njega. na agatheka ndarigwo atĩrĩrĩ na nĩ Dr. Indian uma gũkũ amũthekeria. O nĩ mũthenya ũcio. Ũngĩthekio nĩ watho. Nĩ cati wekĩrĩte ya Chinese collar. Anyway andũ nĩ marute wĩra wao. Ĩyo mũndũ aithĩrie mwena wake. Atĩ we nĩ ũratigwo nĩ ũkũmenya mĩrĩ nũ na nĩwe waiywo thimũ nĩwe gwethagĩra ĩkanyitwo. Ĩĩ, Mary niĩ ngwendete mũno na no tuonane ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kanyama. Ĩĩ, no ndĩmwe na ũmũrugĩre na ngũrugĩre ona no njũke na githĩ ndũiye gũthimwo agakũnyitĩra. Ĩĩ biũ. Mary ona no njũke kũu Central ngũrugĩre hau ndĩmũrugĩre Na rĩrĩa mwena. agakorwo single nĩ ũkamũhikia. Ĩni. Ĩ ndama. Ĩyo nake waringana harĩa harauma Njorua kĩndũ. nĩkinyire njorua nĩkinyire tũrĩe gabaga. Ndũngĩ wĩ single na ena indo arenda mũndũ Jackie ahana atĩa for now? Radio Kenya ũyũ aratũthikĩrĩria na podcast wĩkũ ti podcast etwo ndũ Media Max wĩkũ Waves. ndũng'ũ ndũng'ũ nĩ aratũthikĩrĩria. Oh, it is no longer available. Oh, sawa. Dongo tuta raise hiyo issue. Wow. Adrian. Oh, Ni wow. mwalimu. Wow. That's amazing. Wow. Well done. Well done, son. Stacy ritho rĩ. With Well due done, well respect done. ritho rĩ rĩa kabagara. Nĩ tũgũkuonia. Ũngĩenda ritho rĩhingũke na wone wega. Ndeciria nä tuona wega nä å ndå wa kwamba kå ndiru na mä ri Yes. wa mä ri nä we tå reruta nawe stress cia cid cia borithi cia watchmen othe arä a marahå thä ra hinya må ingä Yes. no mere mahå thä re kongocity Na nĩ ũkĩũĩ kũrĩa angĩikaraga no tondå onao gĩũke. nä marä ciana njega Yes, thaka. Yeah. Yeah. Anyway.